ikũmbĩ-inĩ rĩa mũthithũ na wĩigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Today is a good day. Mwegagaro. Niegetwo Jonato Gikonyore, Skuma India son of Murang'a. Nani getwo Ses the Fiesta girl. Tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ ya kurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na ndegwikira maundu oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire, kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile. Eno ne flow ya Mwegagaro Thiini wa Inoro TV. Ni shesheni ya Inoro TV. Tono kana ginya ndona ngeithia no thi wa ikara ri. Wenda gutua ndoka na mahitia. Asa mami. No to maundu turadindika kahora. Tumaundu kau tu ri, no tuona ni to majuke guku. Kwina uru mami. Kwina guo. Tondu reke nguire kama ngani maundu maria nyonete. Te maundu maria njikite atia? Na te rauga mami. Nie muiretu ucio wathire kwigirira. Ithe arokire gwakwa. Muthuri ucio anumite. Muthuri ucio gutire kiugo githino atanjirite. Gutire undu wi thino atatometikite na kanua kau gake. Akiuragia kana ithuĩ no nginya tuhikanie gwake kana we no nginya uhikanie gwake. Na akinuma ona yarumeirwo ho. Mami maundu maya ni maritu no mekuhorera ni kwa ihinda inini. Ihinda ririku? Ni ihinda inini aciari mwana metikire ati metikire ki ucio muthuri ndangitikirwo hati undu araigua ona ndangiigua kwasa guthukia muno araigua rutite mwana wake thukuru. Atakire thukuru mami thukuru yo ni ire thomagwo mundu akiinukaga. Riu koguo akainuka ku? Gwakwa. Na tondu ndiraigua nginya guku ri ni matondu ni ndingita gutarama ni kuma riria arokire gwakwa ni ndire ndaria ngigwiciria na reke ngwire mwana wakwa thina ni umenanagirwo. Mami huthia ngoro ni ndirakwenyihiria tigana na muiritu ucio. Mami ni na mwana twendane. Ureke muiritu ucio acoke kuri ithe. Ucarie mundu wa kirathi giaku, caria kiratu giaku mwana wakwa. Tamaka ni ngwendete biu kamanga ma ni ngwendete na ndingenda ukingũithia. Mami wendo we no we uturaga unjiraga wendo nduri mihaka na wendo tibia. No wakira. No wakira. Niguo wendo mami. Tiguo wendo. Muthuri ucio aranjuria ati tukuruta thina gwake gwitu tutware gwake. Uwe ukanyita thina ugatwara gwake. Nitaragithi kwa mami. Ati niki magiuka gwitu niko mangeikara. Ati nginya gwitu tutire handu tungeiga hama ya ite ya andu twendi. Mami tutigutura uguo. Tugutura atia? Maundu ni mekwagira mami na nikio ndirauga. Maga ni kaundu ni ona kuguo ni kumanisha ndigitikia mami ati ona we nduretikia kana nduretikira tukorwo twina mwana. Ni ndarega. Tondu ona rigo ngigutuika ati uthoni ucio ni ugakinyanira ucio ti uthoni. Tugakoragwo tukiirwo tukona ta hatari kindu turi ithuĩ. Gwitu ni kiega gingiuma kuo.
Mami atakiri maundu na Kamanga niki niki mukumitie indo muno no ni undu to cio ndina bata naguo ni mwana ni nyendete na ni anyendete na ni anyoneti undu ucio tondu ni turaikara nake guku na ni ndioneire ni njui koguo ni gutie kindu kwa mwana ndina bata nakio mami na ni mami wagirire gukorwo wi mwena wakwa na riu ngikorwo mami wauma okuria uma woka kunegenia urona ni ri ai ni tigukunegenia ndoka gukwira uria kuri na uria nyonete na uria thigithitwo na maundu maria nyonete mekuhituka mami tukamake wadehera ki ndakurehera waru na mutu eka mutu ndirathiithitie oya tire tefefe mbembe ni cicio ndirathithia koguo hu hena waru na hena mutu na ndenda gugutigira kiugo giki nie muthuri ucio kuringana na uria hitite ithe wa Kamini aigite ou no nginya gukunyitithia na ni tondu ndikwenda unyitwo tafadhali taikarai thi na muiritu ucio wake mwarie rucio rucini ndi haha rauga atia mami rucio rucini muikare thi mwaranirie mutue matua maria mugutua rucio rucini ndi haha tondu ni ndingenda kuigua mwana wakwa unyitithitio ni undu wondu ngihota kurigiriria ehitite nake ehita na akaiga ni uguthie thiini urenda guthie nginyote taranĩrie na gũkũ nyũmba inyuĩ reke ndige kwaria thaa ici tondũ thaa ici ngoro yakwa ti njega inyuĩ mũikare thĩ mwaranĩrie rũciũ rũcinĩ ĩkiuga nĩ gũkinya thaa 2 ndĩ haha twĩ hamwe tũkũgeria no ndirona ta hena ũndũ ũgũkorwo ũcenjetie rĩu rĩ wenda kwĩra rũciũ rũcinĩ tondũ niĩ ndikwenda kũigua ũnyitwo ũthi kũrĩa ũkahorie cũrũ nĩ ũndũ wa kĩndũ tũngĩhota kũrigĩrĩria tiguoi na thayũ kira gĩatũma ngwĩte haha rĩ Kamini acokire gũkũ rĩngĩ na anjĩra baba ũrĩa akanĩte mwaki nĩ ũndũ wa ndeto ĩno na rĩu ona mũno kĩrĩa gĩatũma ngwĩte rĩ ngwendaga gũkwĩra Foini andeheire kandi ĩrĩa ndĩrakwĩraga na injakũraga ndingĩaga maciringi maigana ũna ndĩrakũraga thĩna mũingĩ mũno nĩ gũkorwo ndirĩ na kandi ĩyo no tondũ twĩnayo rĩ niĩ nguonaga tũthiĩ kambĩ tũthiĩ tũgerie gwetha kanyũmba kanini tondũ kamangama no menine nĩ njũĩ baba aumaga mwaki baba no ũmone haha na thigari haha thaa ici mothe mwana nĩ ndĩramenya mothe nĩ ndĩramenya no mwana ti hahũthũ taũni ti kũhũthũ mũndũ atarĩ wĩra ti hahũthũ niĩ ndĩrona kaba gũkũ mũndũ ndagaga namna no kũrĩa gũtirĩ nginya mũndũ ũyũ ũngĩkaĩra no nĩwamenya ndirarega mothe ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩwamenya gũkũ nginya nĩmamenyire mũciĩ othe rĩu nĩ njũĩ Kamini nĩathire kwĩra baba yamũhe nginya direction ya kũrĩa tũraikara megũtinda magĩũka haha gũtũgia na themo ndĩrakwĩra maũndũ maya nĩ ndĩrona nĩ ũrahereka niĩ nguonaga twambe tũmeherere tondu anjirire aheire thikũ 3 nona igikauga nĩ gũkinya thikũ icio 3 nona tũngĩthi twethe nyũmba ũmũthĩ na rũciũ tũngĩgĩthama rũciũ no ndĩranyingĩra mũno no rĩrĩ tũtirĩ na wĩki tondũ ndirenda handũ tũngĩkuruhana na mũthee waku mwana
na niĩ hakinya nĩ kũnyitwo niĩ ndikwenda Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrageria kũ avoid Kamanga tondũ niĩ ndingĩenda kuona baba agĩgwĩka ikĩrĩa ũndũ wa gĩconoko. Na nĩ ndĩrageria mũno kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ witũ nawe. Ndirenda mũndũ ũkũgerie kũhana ta araingĩrĩra. Tũkwambia Nĩguo tũthiĩ tume thaa ici tũthiĩ kambe gũtanaura tũthiĩ tũrore kana tũkuona gacingo. Zile pesa nitapata niko nazo kadi-inĩ rĩ tũ manage nacio. Nona mahorera moka tarĩu baba angĩũka gũkũ akore tũtirĩ kuo nona ndarĩ mũndũ wa kũnyitĩrĩra marakara mau enamu. Mahorera rĩ nĩtũgacoka but at least saa hii twambe tũmeherere. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩthiĩ ithuothe tũgũthiĩ gwetha nyũmba rĩ na nĩ cost bado rĩ nĩngũthiĩ njethe arabu rĩu tũkũmenya rũciũ kana kwenda ũtukũ handũ tũtaroneka nĩguo na andũ matikona kũrĩa twathiĩ. Aca gwetha ũtukũ ningĩ tũgũkunĩkwo nĩ maranjirodi matũhe nyũmba nginya ĩraura thĩinĩ. Ndĩramaanisha gũthama. Gũthama. Ĩĩ tondũ tũtirĩ nginya kĩndũ gĩa gũkua nĩguo tũtigakĩoneke. Tũrakua nguo gũtirĩ kĩndũ tũrakua atĩ tũrakua nguo na kamatirĩci tũthiĩ tũige na rĩu nona no tũthire thaa ici gũtanaura. Na niĩ ngũthiĩ gwetha. Aca ũgĩthiĩ gwetha atĩ na nona nĩ ndĩ na kadi nona gwĩkĩra nginya mapini nĩ niĩ. Hau naho no nginya tũtwarane. Reke njoe burana. We nĩ gwĩkĩra burana? Rĩu nĩ ĩyo ĩna hau ũguo ndĩrona nĩkĩo ndĩ sawa. Reke njoe njũke. Maũndũ mau ma taũni matiraga njakani. Wĩra nĩwoneka? Wĩra wega. Thank you mothe. Hihi nakera ũroma Ngai. Niĩ nĩndamenyaga no nĩnjũĩ Ohorere nĩ ũramenya nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩrakũhe. Aca. Rĩu rĩ kĩmwana kĩrĩa gĩtagwo Kamanga nĩ ũkĩũĩ? Kamanga ĩni. Kamanga akĩrĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ best yakwa na nginya kĩrĩa wĩra tũthiaga nake ũguo gũceha ũguo ingĩkorwo rĩu ndĩ handũ hangĩ hena kawĩra keyumĩria ũguo rĩ na nyuma na kangĩ nĩwe ndũmaga. Rĩu rĩ ndĩna wĩra ndĩrenda gũkũhe. Kamanga rĩ arathaka na mũirĩtu wakwa. Nĩ mũirĩtu waku ũcio? Mwana is my daughter. Nareke ngwĩre ndirĩ ndaratha no ona ngĩũrio no uge nĩ ndarathĩte ũguo na ndamwĩrĩte mwana wa Gĩtonga woyana nake watwarana nake kũ no tondũ Kamanga ndaiguaga na ngĩmwĩra mũthuri ũcio mbae ona ndio yani nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ gwa Itonga nĩ mwana wa Gĩtonga no rĩu Gĩtonga kĩu rĩ rĩu ndiroĩ rĩu kĩrĩa nĩwe Ero jeri no urute mawĩra ndarĩ ero jeri ũndũ wĩra ũtangĩruta. Ndio wĩra itangĩruta wĩra mothe nĩ ndutaga. Mwana kĩu rĩ ndĩrenda ũgĩthekie. Ngĩra thitoka. Jeri ũndũ ũrakoina-inĩ? Hapana. Wĩra gĩakũrinyi wĩra wothe ndutaga wĩra na ndutaga wĩra wega biũ. Wĩgethe twanyitana. Kamanga rĩu. Kamanga ndĩrenda kũmũigua handũ tondũ ngeretie njĩra ciothe ngathiĩ kwao ngageria kũmera ũhoro ũcio ndĩrenda matiraigua. Ũgĩkinya mũciĩ namba githĩ ndwahete ya thimũ? Namba wĩnayo? Ũkũnengera mbeca ũtegũtinda ũgĩthiĩ gũceha mahũa macio ũranjĩraga nĩ ũcehaga. Ũguo hena mbia wega. Igana kũgwĩkĩrĩire ĩyo nĩ down payment. Ũtonyitana? Nĩ serious no ũguo ũrauga? Tiga kũnjũria ciũria nĩ wĩra ndakũhe.
hwaini na ungikagweta handu ungigeka atia wewe next ungika igikaigwa he handu wa gweta wewe warathi next anga na kamanga ndakuhenagia mwana ucio taruo no ngimurora ahinyiririkiire no kuhinja arahinja ndageria kumwira uguo onake ndenda kunjigua no riu ri he baba wanyu araigirio uu akorwo mutigutigana egubuthira njera riu ri ungienda wigua giaturite njera kana ungienda riria mugutigana o mundu agie muturire wake ni ndirakwariria uguo ma tondu ni ngwendete ma no ruhinya wa thina ri ugatuma twike atia gutire thina mwina guo mami riu mami ri ona baba akiugaga maundu mau ri nie kamanga ndire na ihenya ria kumutiganie ni kamanga ni ndature itua ria guikara nake uguo hana na ndakura mami gutire thina utathiraga uguo kunjira ati njoe mirigo yakwa njoke gwitu ri ku ni kunina hinya biu ni njoetie ati ni uri ati ndungienda kuona mwana waku ena mutumia ni njoe ni urahereka no kaigwa wina stress nyingi na ni ndira understand no ni no ngwihoe tu ugerie tu gutunyitirira ihinda riri aciari akwa matare rumwe nani ndaguthaitha mami tu geria gutunyitirira ni na kamanga tafadhali tondu ni ni ndatuire matua makwa ma guikara na kamanga ni ona ena thina hana atia ona hana atia ni njitikirite guikara nake ruwe tina wendo gwika atia tiri na hinya ucio baba wanyu ena mbia ni ona nginyitithia kamanga ndingiona mbeca cia guthi kumuruta mami ni uracaira mwana wakwa ni mwana ni kwendete na ni njui wendo waku ma nduri na kameni ona kithini wa mwana wakwa no riu ni ri gwika atia thoguo aratumena tu ni undu wa thina kotangigeria kwiyumiriria tondu riria ndirakuona hana uguo ni uratuma ngakorwo ona ni ngigwa ndina ruo ruingi muno no nakora no tunyitanire tu tumaniririe rugendo ruru ni njui maundu no macenjie na ndakurutie kugweta ritwa riu gukorwo thina mami gutire thina utathiraga ni ta makareke ngwire wikaire tukega na nikio urona ngeigua ruo ngoro ni gutara atiriri mwana wakwa biu akuite nawe no nake baba wanyu aigite gwitu ndungihika na ni ngarega mami ni ndeganite nao tondu wa riri o tutui kuria marutanire tutui kuria mambanirie na mami na ni njui mararega gukorwo ngihika mucio ni gukorwo uguo muhana ati tondu muri akirathi gia thi na ndakura mami thina nduturaga tutingimenya no ugoka abararie mucio witu koguo we tiga gukorwo na kimako ndigira mwanake waku mwana wakwa ahinjire tigane ahinjire ni ndiramwaririe nginya kona tari wiru ndiramuiguira aca tiganake we njuma gwika atia yanyitithio ni thoguo ni gwika atia baba wanyu amunyitithia ni nguruta ku angikorwo taru nginya mihari tha ici uria ukurite tutirathie ri ngucoka ndute kumbia niki ingĩendia niki ngigwa gwitu uguo ingĩnyita nyendie mandira kwinyihiria tu maoi mareke tu nguthaithe mareke nguthaithe mane ngwendete no na ona atigana nake nduri handu ngoro-ini yakwa ndiratigana nake thiko tondu ariri ndiki baba wanyu araiga taru aranjira ati anga he undu na gubangire kamanga wakwa tu hakirathi giaku na ni mona ni ndora twithi caria mwanake ma ngui mada rekio bangirwo muturire waku ni baba wanyu reke kamanga wako nake amenye atiriri kuria kuruta muhiki tondu riri ona uthoni utagagitikirika niki ningi ona gia kuracia niki ingi kuraciria niki ikirehera mwana wakwa gutuike ati ni kwagura no kwanyu Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and
Transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end of month like everybody. Like everybody else. I'm just like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jumamothi nä tariki 31 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Kanitha wa mwathani nduri njongorobiko. Kanitha wa mwathani ni spiritual, ni wa kiroho, ni kiroho, no ngiaga kumenya uguo ni ukuhuthirwo uru. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na gatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ndukaigua Ngai kinyagia rĩrĩa ukahota kwamba kuigua muciari. Ni Jumamothi ya tariki 31 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ubataraga mũrĩmi maita matatu o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio menda-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ikorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? O muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Mapesa is not a good person. He is a criminal. And he can harm Magi, Leah, ona kana Kema. Ithuĩ ũkĩre tũthiĩ ũkona mũndũ ũrĩa ũrakũreheirie thĩna ũrĩa ũkũigĩte position ĩyo. Atwarĩrie ũhoro wa Mohamed. Tondũ thoguo nĩ arakarĩte mũno. Na nĩ ũramenya thoguo nĩ arathire wĩra ndarĩ gũkũ. Nĩ arakarĩte na araugire agĩcoka gũkũ akore mwana mũciĩ. Kana tũteithanie ũrĩa tũngĩteithania. Rĩu mami na nĩguo matũgeretie kwarĩria mũirĩtu ũyũ maĩ. Nĩ mwana theci nĩ mũndũ mũgima ena matua make ena gĩbandĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ atangĩka. Na ena mũrũgamo wake augĩte ako nĩ kuwa raikara nĩ kũ. Ndũngĩmũruta kũ ndũthiĩ mũkururie mami. Rĩu tũgwĩka atĩa mami? Hatirĩ mũrata wake ũngĩmwarĩria. Tuonekana no akĩigue agĩcoke mũciĩ. Ati mũrata araremwo nĩ kũigua we nyina na niĩ sister yake aigua mũrata. Ngũkũ ararĩrio nginya nĩ mũrũ wa nyina arĩ ndaraigua aramũtiganithie na kũu njĩra-inĩ. Okire haha twaria nake ona ndiamenyire ngĩthiĩ kũgĩra sabi ikengĩte ngĩkora nĩ athire. Na nĩ tũngĩteithania atĩ
Na nĩ baba nĩ maumenye nĩ kuhithia mwanake ũcio. Nĩ ona nditire ta semene mwake ũcio andũ tondũ niĩ Ngai nĩ ta makona ino ndĩmwĩre kiugo gĩtarĩ kĩega. Niĩ no ũrĩa ndĩreciragia rĩ, ndiũ kana ngũthi gũcaria nyina. Nyone kana nĩ agũkĩarĩria mũrigo atigane na mũirĩtu witũ. Kana ũrona wega atĩ. By the way no tũgerie nyina tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ndaiguĩte atĩ baba nĩ athiĩte. Magacemania na mũtumia ũcio. Na ndiũrĩa gwathire no fununu ndĩraiguaga. Tarĩu ndĩrageria kũhũrĩra thimũ thoguo thimũ ndaroya. Ndĩrenda mbeca cia ngaraji. Ngari yakwa nĩ ũgĩtũire kĩrĩa ngaraji. Kanjĩra tũngĩteithania atĩa mbeca cia irio nĩ wona nĩ kũrenda kũrĩo. Thoguo gũtirĩ mbeca arenda gũtũma na aranjĩria agĩũka ũyũ mũci ndakangore gũkũ rĩngĩ. Ngore nyumĩte ngĩtie. Ngĩka atĩa ngũthiĩ. Kana no tũgerie kwarĩria Kamangari ye mwana atarĩ ho. Arega gũtũigua rĩu tumenye ũrĩa tũngĩka. Na rĩu ũcio Kamanga kaĩ ndingĩenda kũmwona ngĩti-inĩ ĩno ĩ. Gũkũ gwakwa ndaganaki. Ti oke gũkũ. Ũthiĩ mwarĩrie na kũrĩa bara. Thiĩ mwaranĩrie na niĩ hakwa ndingĩaria nake. Niĩ ũrĩa ngĩaria nake no nyina. Na amenya tũrĩ atumia erĩ twahota kũiguana. Kana ũrona atĩ? Nĩguo. Rĩu harĩa rĩu ona nĩ ndigĩtwo nĩ atĩ. Reke thiĩ ngaraji. Heto pesa ndĩronia kĩama-inĩ ngagĩre ngari yako. Na niĩ kethambagia Niki kiuru nawe? Uranyona ho gacoka goko no kahituka? Niki urenda njenga? Oh. Ni warigwo ndĩrenda i? Mane maũndũ mahana atĩa rĩu wĩnamo? Ta wĩrore mwana ũrĩa wĩkĩrĩte. Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ njenga. Niki kĩratũma mũtinde mũgĩbuata ta ndorire? Atĩrĩrĩ mwana, Nĩ gĩconoko kĩhana atĩa gĩkĩ ũtũrehera mũciĩ? Gĩconoko gĩakĩ? Niki njĩkĩte? Kakwĩna ũndũ mũgeni njĩkĩte njenga? Mwana kuma gũciara gwakwa ndũrĩ wohe itambaya ta ici. Rũĩ ndũrĩ wathiĩ na rĩa mbere. Tũra kũrĩa guothe ndoka ingĩgoka gũkuona. Ngari ndatiga kilomita 5. O ngĩũka gũgwetha tondũ wĩ my sister ngũinũkie. Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ njenga. Werĩ baba na Kamini kamwe na thina nani na mutirauga yani gukorwo ati ni ndirahikĩire Kamanga nĩ kukorwo ati mutinde mũkĩnyuma thutha ũguo nginyawe njenga ithe nawe ndũrĩ na mũciĩ waku njenga mwana ta wĩcirie nĩ wĩcirie wega nĩ mũndũ ũragire ũngĩhikĩra Kamanga nũ Kamanga nĩ mũndũ rĩu ũcio nĩwe ngoro yakwa ĩrendia ta wĩthikĩrĩrie rĩngĩ mwana ndũmĩtwo nĩ baba no horo waku na Kamanga aregete piu gutingĩtuĩka atĩ ũkũhikio nĩ mũruti wa wĩra wa baba mwanake mũthĩni mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake nĩkĩ ũratwangucia nĩ ũratũgũithia tafadhali njenga tacokera raini ĩyo yakuga atĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake Kamanga nĩ mwana wa mũthĩni mũndũ ũtarĩ ona ki nĩ ũrethikĩrĩria ũrĩa ũrauga we nĩ ũĩ harĩa umĩte atĩrĩrĩ mwana wariganĩrwo ũrĩa tũreretwo ithuĩ nĩ njũĩ tũroretwo ũguo no njenga ndĩrenda gũkũria ithe we ndũrĩ na bamĩrĩ yaku ndĩnayo wĩna bamĩrĩ si ndio wenda kũnjia mũndũ aciaragwo na mbia akarerwo nacio kana mbia nĩcio ciugaga nginya mũciĩ nĩ gĩkeno gĩakwa gĩgwĩ Kamanga na mbia nĩ gwetho ciethagwo njenga atĩrĩrĩ mwana na ũthikĩrĩrie wega na ndigakorwo atĩ ndoka kuma kũu guothe nyumio mũciĩ nde mahinda makwa ngĩũka gũgwetha gũcoke gũtuĩke atĩ mĩario nĩyo kũnjikĩria ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega mũciĩ ndũrĩ wataha maĩ mwĩhumbĩro ndũrĩ wehumba mũciĩ yani nginya rĩu ona ũkĩrĩta mwana wa mũthĩni nĩma mwana ũcoke ume taũni ũke atĩ ũhike gĩcagi hau nĩ tũbarega ndĩgũtũcambithia itũũra kwĩna anake ega mũno anake bata andũ mena indo andũ maciarĩtwo no tonga ũratigire ũroka kuoya mwanake ũtarĩ onake njenga wĩ brother yakwa ũrĩa mũkũrũ ndirarega no ngũkwĩra ũũ no ũthi wĩre baba ũguo na mami niĩ ndĩ mũgima na angĩkorwo nĩ thukuru ĩyo mũrauga ndĩratigire
Ndĩ mũgima atĩ nĩ ngũhota gwĩfix na no nyendelee na mathomo mau nahikĩte. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩkanenda gũka gwakwa ũmenye kwĩna mũthuri na no nginya ũhoe rũtha ũkĩingĩra mũciĩ ũcio. Na ũthuĩre baba na mami ũguo. Ni matua marĩa nduĩte nĩ maiganu. Na mũtige gũtinda mũkĩnjĩra ta ndorire njenga. Na nĩ ndathiĩ. Okay. Nĩwaiganire rĩu. Haya, mũtũrĩre nĩ waku. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩho ndĩra tũnyitane. Ndĩna mũbango wa mwana wakwa. Na nĩ nduĩte itua, waku ndegwĩka atĩa? Oi Ngai. Ndekũhika. Tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe itananyitithia mwanake waku. Ero thĩrĩ ũndũ wĩra ũtangĩruta? Ndirĩ wĩra itangĩruta. Wĩra mothe nĩ ndutaga. Mwana kĩu-rĩ, ndenda ũgĩthengie. Nĩkĩo ũrathitũka? Ndio ndio ũrakoina-inĩ? Hapana. Wĩra gĩakurinyi wĩra wothe ndutaga wĩra na ndutaga wĩra wega biũ. Kamanga. Ni ndainuka. Yani mami. Yani ndirarumio bara mwena wa mwana ni aciari ake. Nawe haha ugoka kwira mwana ate ume gwakwa ndagirire gukorwo gwakwa na acoke kwao. Ni kama ngiko guo wothe ti guguthura. Ni ngwendete. Na riu ni nginya haria tukinyite ri. He undu mwe ndireciria. Na maundu marĩa ndirathugundĩte. Ngĩcaria mũirĩtu ũcio na ngĩmwĩra mwana ngĩmũcaria. Ni tũracemanĩtie nake akiuma gũtaha maĩ. Na ndiramwarĩria na ndiramwaragĩria ma nĩ kũmũthũra. Ndiramwaragĩria nĩ kũmwenda. Tondũ nĩ ndĩmwendete na ngamũhe gĩtĩo. Na nĩ nyonaga nĩ mũirĩtu wa mwanya kũrĩ airĩtu arĩa angĩ. Na nĩ akwendete. No rĩu rĩ mwana wakwa ũrenda ũtũre njera. Ongera atiganie na niĩ na mwana wakwa. Riu angĩkorwo nĩ ũmwendete kũmwĩra athiĩ kũu nĩkuo kũmwenda mami. Ndinamwĩra athi na ũru. Kamanga. Ndiramwĩra nĩgetha atĩrĩrĩ, tarĩu ũngĩnyitwo na ithe ehĩtĩte akehĩta ma nĩ arakũnyitithia rĩ ngwĩka atĩa? Niĩ na ndacoka ndaikara ũguo rĩ ndĩrona ti wega. Mũirĩtu ũcio no nginya acoke kwao. Na niĩ ndeciria nĩ ngũka na atumia nĩgetha tũmũcokie kwao. Njoke ikinya rĩu ithe igĩte nĩ egũkinyũkia atĩ nĩ egũgũtwara borithi. Ndĩrathi gũthitana nĩgetha tũke na thigari mũirĩtu ũcio arutwo gũkũ acokio kũrĩ ithe
mwana wakwa reke ngwire nduri mukuru Ngai nĩ egũkũrathima. O we mami no yo raragia ciugo gũkũ kauga nĩ ngũrire. We nĩ ũtũraga ũnjĩraga ahikanie. Na rĩrĩa niĩ ndetha ũrĩa ndĩrenda na ũrĩa twendana nake nĩ ũgũthiĩ ũgĩre atumia mũmũcokie kwao. Ti kwenda mwana wakwa. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ. Kĩrathi kĩu ti gitũ. Kĩrathi kĩu ti gitũ na handũ habuthĩre njera rĩ. Rĩu no amenya ithe nginya ũrĩa anjĩrĩte gũthiĩ kuga atĩ wĩna mwana wa thukuru. No amenye kĩu nĩ kĩoho kĩa maica. Ko tareiguĩra tha mwana wakwa. Ko taramenya katarona rũciũ rwaku. Ko taramenya wĩna rũciaro kuĩte. Ni hatirũ ndĩrarega na mũirĩtu ũcio ndĩmwendete na ngamũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Itũra rĩrĩa ritũ ni ndanageria gũcaria mũirĩtu ũngĩ. Ngona nĩ mwega na nĩ akwendete na ndarĩ no kameni ngoro-inĩ yake. Kamanga mwana wakwa ndingĩenda ũnjũre ma ndingĩenda ũkanjũra ui mathikĩrĩria tu. Ndingĩenda ũnjũre. Reke tu ma ndireka ũguo nĩ gũgũthũra mwana wakwa. Ndireka ũguo nĩ gũgũthũra ngwendete biũ. Wi mwana wakwa wa mũmwe. Tiga nĩ we nĩ irigithathi rĩakwa ndingĩtwo mũtumia. Na ndingĩenda ũnjũre na ndingĩenda ũre. Thikĩrĩria tu mwana wakwa na nĩ ngwendete ma ui Ngai thikĩrĩria tu mwana wakwa. Ndukiri uku. Ndio. Ndukihete ripoti yako leo kinyatie wewe. Wĩra nĩ ndutĩte. Na ndĩna mĩbango mĩega mũno. Na ndakwĩrire wĩra ũcio nĩ ngũruta. Na ndĩtĩkĩtie. Na atĩrĩrĩ. Gĩkĩ kĩratũ nĩkĩo warĩrekio hĩndĩ ĩyo gĩkĩ kweli? Kawambia gũhũthĩra mbeca iria ciakwa. Agĩtwo kĩratũ. Ĩka wĩra ta ũyũ ũrĩa maũndũ mekagwo we. Nĩ ũkũmenya iratũ ici nĩ ũkwambĩrĩria kuonia andũ ũrarutire kũ mbeca. Mũndũ ndahũthagĩra mbeca ũguo. Tondũ nĩ mekũrigwo atĩrĩrĩ. Mũndũ ũraceha ngiri aruta kũ mbeca ta icio cia kũgũra iratũ ta icio. Tathiĩ na mbere. Rĩu anga kwĩ mũndũ gũkũ. Wewe ũhoro. Njorete atĩrĩrĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ. Wanjĩrire ngerie njĩra ĩrĩa yothe ngũgerie ũndũ ĩtarĩ handũ ĩngĩmenyeka. Tondũ ngũririkania ingĩigua handũ na kwĩrĩte atĩa? Nĩ next. Wewe next. Kinya hawa. Niĩ rĩ. My mother rĩ. Niwe wendagia iria itũra ritũ rĩothe. Na niĩ nĩ ndwaraga maria mau mothe kũrĩa guothe mami witũ supplyaga iria. Okay. Na Kamanga rĩ nĩ ũmwe wa customer cia mũkũrũ. Oh. Okay. Agũraga iria. Ũguo nĩ ndĩmũtwaragĩra. Okay. Rĩu ndĩna plan. Ira rĩ ndĩratwarire iria. Na ũndũ ũrĩa ndĩrathire ndĩrakorire mũirĩtu waku mwana. Na ndĩraneire iria. Nĩ ũndũ ũrarĩ mwega na harĩa ndĩragĩrire na mũbango rĩ wega ndĩramenya njĩra ĩrĩa ngũhũthĩra rĩ. Nĩ ndamũne iria rĩ. Aranjĩra rĩu rĩrĩ na niĩ ndinyuaga rĩ. Ndĩranũti mwarĩguo ndanyuaga iria. Ndanyuaga iria? Na njũĩ ndanyuaga iria. Ndamenya nĩyo njĩra ĩrĩa ngũgera. Na he ndawa ngũhũthĩra. Ndawa ĩyo nĩ ĩrĩa yũragaga ciĩhũ. Na ĩkĩũraga mũndũ yũragaga na 12 hours. Okay. Mathaa 12. Mathaa 12
jamaa ucio akoma kiroko ndariho. Perfect. Ndaigo we mucori. Gutiri handu gukorwo nie ndi, gutiri handu gukorwo ri. Ni gukira tano. Nice. Eri. Kugu bairu chini horo cyo kumutira. Oko. No rutaira mwega. Umuthi ni ro ndiratwara iria. Umuthi. Nice. Eure. Toria ndakwira. Ukambiririe gutinda ukithiuruka guku kuonia andu maundu maria wikite na uria wina mbeca nyingi. Tondi kwenda kwambiririe kuigua bitika. O toria ndakwirire, you are on your own. Pati yakwa ndirathaka. Ona mbeca icio itigarite warikia wira. Tukurikia. Andaigua ni bangite wega. Ndugia kinyongerera kindu kinini. Atiri mwanake. Ndurikie wira. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muraiko waku murekia Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwari wena igu. Ndukunya gutoguo, ndukunya guto gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe. Goko gicunje ga 10 no ria story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungirako urakwa. Nikamurukaragia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze gifao. Nigoda na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma ndio woragire mwiritu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Nuragire ria. Esio mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tigicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira urio ngikigetho kiu. Twena wira wa bica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia akeri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Bragia, niguite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigore meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7.
Niguinire rwimbo ruru rwitagwo Ihua Remix na no rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ikira star 811 star 404 ash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Nĩ ũndũ wĩrĩire no yakwa ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩmũ ũka haha we kwanja ũke kaha nĩkĩ ũkire thaa cigana? ai mwana nĩ ndiroka ndahĩtũka ndagũkora hau inamĩrĩire ndamenya ndikwaria nawe nĩ indo anga ũgũthambagia ndinamenya nĩkĩ ũgwĩkaga inamĩrĩire hau nyũmba na rĩu nĩkĩ ũraina wĩ mũkenu ũguo? niĩ ndĩ mũkenu na ndĩ mũkenu. Guess what? What? Hena njamba twathomaga nayo na arahũrĩire thimũ ona ti arahũrĩire kukiuma rũcinĩ no me anjĩrire atĩa nĩ anyoneire wĩra ĩni atĩ wĩra hĩ nĩ anjetheire wĩra na akona wĩra wa thitima kwanja etagwo Kimu rĩu rĩ ona nĩwamenya meciria marĩa ndĩnamo na nĩkĩo ngũkirĩte haha nĩwe ndĩrathugunda tondũ to niĩ tu nĩ gũthiĩ kwanja tũrathiĩ kũu wĩra-inĩ niĩ nawe ndingĩgũtiga thutha ai wĩna ma nĩmetĩkĩrĩtie mũndũ gũkua mũtumia wake ndũthikĩrĩrie harĩa ndĩrathiĩ tu atĩ wĩta mũtumia tu wakwa meciria marĩa nyuma namo nona maratathi maku ma mathomo mothe ĩni kũrĩa mũci kwanyu ndiraci mwana tũthi kahora ndĩrenda ũcokanĩrĩrie maratathi maku tondũ tũtirathiĩ tu atĩ wĩ mũtumia wakwa onawe tũrathiĩ kwĩna opportunity ya mũndũ tawe ya serious nĩ mũrata wakwa na kũu tũrathiĩ nĩ mũnene site ĩyo so ndĩ serious rĩu nĩwonete wĩra rĩu wĩra wĩho nona hwainĩ gũtiratuka atanjikĩirie tũrĩkanĩire nĩ kũnjikĩria 4,000 tondũ nĩ ngũmwĩrĩte maũndũ maitũ mothe so icio nĩ cia bĩa ya gũikũrũka nĩ tũranyitana so rĩu maratathi wacokanĩrĩria rĩ twathiĩ kũrĩa rĩ mũbango wakwa nĩ atĩ ndĩrehe mĩeri 2 tu twambe tũsolve tũthĩna tũtũ twĩna mathĩna haha from there ndĩrasave mbia ũthiĩ thukuru ũkarĩkia kothi yaku ya ndagĩtarĩ yeah They serious? Ũguo nĩ ũndũ ndagũpromise. no mena ndũrĩte njetereire kũrĩkia kothi ĩyo No nginya wĩke ũguo nĩ ndakwĩra ũguo. Twathiĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩu. at least Ngai nĩacokia mahoya marĩa ngoretwo ngĩhoya Niĩ nĩ niĩ genete ndira imagine thutha wa marĩa mothe ngereire na ũrĩa andũ marathi hai ndũrenda kũnjĩra tũrathiĩ ũmũthĩ hey ndũhorethe cioka hwainĩ rĩ rũciũ so ũmũthĩ nĩ ũbange ũpaki na maratathi maku mothe
yes. Nini? Wakinya. Nĩ ndareka atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrarehe karia. Ndarigwo nĩ ũcio ũrandokera ũguo. Nĩ karia ndarehe. Andũ agĩka wega. Na rĩu ũmenye wĩna thirĩ. Niĩ kwanja niĩ thirĩ waku nĩ ũraikara mũno kamanga. Horera mani. Kari rĩu nĩkĩ wakĩanjia tene ũũ. Gathirĩ gaku nĩ ngũthondeka maũndũ macio ĩthĩ ndũĩ. Ũrĩ wona njikarĩte nacio ta nĩkĩ? Nĩ ũgũthondeka? No nginya. Na nĩ ũrĩte mũno nĩkĩ ũndete ũguo by the way wiki ĩno yothe itagĩkuonete mani. Iria ĩrĩtie sawa? Nĩ biũ. Nĩ sawa no wanjĩrire njamũkagie nĩ ndĩgacamũkĩte. Nĩ wega ũguo. Mani ũrĩthagia. Nginya tũkũ nĩ tũnjikaragĩra rĩmwe kamwaki ka rũcinĩ mani. Ko ũndeithĩtie mũno mani. Mani. Nĩ tũkwaria rĩu mbeca ngoya rũciũ. Hatina thĩna. Rũciũ ndingĩgũteithia hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ nĩ ndakwĩraga. Nĩ tũkwaria. Nĩ biũ. Sawa? We sawa? Niko sawa. Rũciũ. Hai komo. Twĩ sawa, tũkwaria mani. Hey. Niki? Hey. Uko smart. Thank you. Sio. Nĩ hĩndĩ? Ame tũrerirwo tũkinye tene. Mwana. Niki? Rĩu thaa ici keca ma thaa ici hwaĩ-inĩ. Mũriumĩra thaa cigana? Wamenya kũu kanitha niĩ ndĩkĩrĩ mwenyeji no njuke kĩroko. Rĩu rĩ na gũkũ ũrĩa tũgũtigĩte ranji rĩ. Aca niĩ ndĩ sawa. Ona rĩrĩ haiya. Wethe iria ugaga atĩa? Niĩ ndinyuaga iria. Mwana. Ndako ndareherwo nĩ kũng'ũ haha ona nĩyo ũcio kũringaringaga. Kũrĩruga cai kana tũrĩige nĩ ũndũ wa rũciũ kĩroko. Aca, andũ a rũciũ kĩroko nginya kenda nona thaa ici nĩ thani hwaĩ-inĩ rĩ. Nona no ũthiĩ kũrĩa kwage kũruga no meti keca ciothe irugagwo. No menye keca andũ mangĩingĩha irio nĩ cianyiha. Koguo ndũrĩ sure atĩ nĩ ũkũrĩa. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, handũ ha gũgekĩra maĩ atĩ karugwo cai rĩ, kaba ũnyuĩre iria. Ũthiĩ at least wĩna hinya. Ĩni? Ndikwĩra niĩ ndiendaga iria. We nona nginyua iria kweri? Noguo ndwendaga no nĩ ũndũ wakwa rĩ. Ndũnyue at least ũthiĩ wĩna hinya. Keca. Ũtukũ mũgima na heho mũndũ mũhũtu. Nĩguo wega nĩ ũndũ wa heho ũtukũ. Aca, afu nĩ ihehu. Ihehu nĩ rĩrĩ rĩakwa rĩrehagwo rĩrĩ cemũkie. Rĩrĩ ko rĩrĩ ndĩmĩrĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩcirĩ kai. Nĩki? Kamage ndikwĩra ndiendaga iria. Niĩ na niĩ ndirenda ũthiĩ ũkahũtĩre keca. Na nĩ ndĩramenya ranji nĩwona tũtinekaga kĩndũ gũkũ gũtiuma kĩndũ. We. Niĩ ndĩrakĩigua ndĩ mũhũnu. Nyua iria we ũthiĩ tondũ ndũĩ kana kũrĩa nĩ kũrĩrugwo. Na andũ nĩ maingĩhaga keca irio ikanyiha. Aca ndũkũigua ũru. We nĩ kũmena ũkoragwo ũmenete. Iria nĩ rĩega. Ona korwo no tũhũthage mũndũ akanyua iria rĩtarĩ gwĩkĩrwo maĩ rĩ. Nĩguo wega. Rĩu rĩ. Menaga iria nĩkĩ? Rĩu ũrĩa rĩrĩega. Kwanja rĩa kũng'ũ ng'ombe icio ciao. Nĩ iria ithimata wega mũno. Rĩu rĩ. Ndiramenya nĩ atĩ. Nĩkĩ? Ũranyuira iria. Tondũ rĩu ndikwĩra ndiendaga. Nyendete iria mũno. Nyua iria. Gathake na heho ya ũtukũ mũndũ e mũhũtu. Ũguo ndigũhinda ngĩthiĩ na kũu nja. Kaba gũkĩra kũigua rugarĩ nda ũtukũ nĩ ng'aragu. We. Karia nĩ kega. Ona no ta Ngai ngoragwo njĩrĩte ũrĩa kũng'ũ agakoragwo arĩcemũkĩtie. No rĩngĩ atũhe wĩra wa gwetha ngũ. Ai, no tene. Nĩguo hũnire. Ũrahũnio nĩ kĩma. Nyua iria. Nyua karia. Ona ndeithia kanini. Rĩu rĩ, no me wega ndĩ gũkũ ũguo nĩ ngwĩka. Ngai, nĩkĩ ũrahũithia iria ko ũtararĩenda? Ngai, rĩu akiuga atĩrĩrĩ, ndiathiĩ kũrĩa arĩa akĩgũa. None, kauma kanini Ngai, mandahũna. None thengiũ. Ndũkamake. Niĩ ngũcoka gũkũ. We nĩ ũgũkĩnjĩra rũciũ kĩroko ndũgakĩngora. Reke niĩ thiĩ ũguo. Thiĩ njigue ũrĩa andũ kumaga kiuga. Wĩmenyerere mũno. Nĩngwĩmenyerera. Na ndũgatinde ũkiuma nja. Wĩkore kanitha harĩa mbere. Ndũnjũĩ niĩ ndĩ na kĩrĩkanĩro gĩkĩ.
Tuikara harĩa mbere nĩgetha ahore mũciĩ ũyũ witũ. Nĩguo. Na nini ngwetereire. Sawa. Haya, muthie wega. Bye. Haya. Aturu gatia. Mwana. Katia. Mwana dareho. Atia. Wa mwana. Wa mwana. Hicho ni ndio kura. Kama ngeko. Akirira mbere. Mwana dareho babi. Mwana uriko. Mwana wito chakwirira kanitha ina. Mwana uri mu kama ngeko. Mwana uri kama kadamu tiga kwake akirira. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hinahi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia.
Maria mahanikite marahaneka na makahaneka maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. We ngoro yakwa ukirituheirwo niki urathinika uguo niki uri thiini wakwa wirigagirire mwathani nigukorwo no uri mugoca owe muhonokia waku riria wina matarania Ngai niwe mwihoko waku na nikio tabarira ya rurumuka o kiumia ikoragwo igikuhe mwihoko gugwikira hinya gukumiriria kuhetukira mahunjio nyimbo cia guthathaiya tutingiriganirwo ni mutukanio mwaki sikungi tiga guku kwa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho murori wa Inoro TV na guthie na mbere kurora ceceni ya Inoro ndihokia ati kiumia gyaku ni gikoretwo giri kiega muthenya waku naguo no watindia oro wega nie nani ni ndoka na nigetha turike thiini wa tabarira ya menya kihoto gyaku tauko ni kihoto oro undu mwe na watho andu akuria kaunti ya Naikuru mwena wa Njoro twambiririe kuria mwisho wa Arami tuikuruke uguo nginya kundu gugwitwo Gatimo tuthie uguo nginya Maunaro Kometa tuikuruke Sururu kundu gugwitwo gwa Shati kia Joya Mutaita uikuruke uguo nginya kuria gwetagwo Soisambu coke umire andu etagwo Kikope Girigiri uguo othe ni kuongoretwo ndi kiumia kiu giothe ona andu akuria Naisweti andu akuria Defu Marangauta na matura mau mothe ni ngatho ni guthie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV na makiria muno tabarira ya menya kihoto giaku muruga ni murataukwo ni watho oro undu mwe na ihoto muthenya wa umuthi turenda kwaririria uhoro wa uteti kidogo na nigetha mu Kenya we wikarite hau ukorwo gitaukwo niki kirathie na mbere bururi-ini wa Kenya watho rauga atia na makiria hinda turahora ciama cia uteti ni turaigua hari ciama cigukorwo cikiandirirwo mweri-ini wa 5 ciama njeru kwena icio cikoretwo ciri kuo nacio nyingi tukoretwo tugicigua ingi tukaigua ni cia merio ni kiama kiria kingi kiu gigatwika ni giathira ingi nacio ciri thiini wa opposition cigacoka cigatwika ni cia kuruhanio na thirikari hari kindu kiretwo broad based government uhoro uyu uri guo thiini wa gatiba ni kihoto ciama ici gukorwo cikiuma kuri thiini wa opposition na cikaingira thiini wa thirikari oro uguo na ni undu waku we mwirori wa Inoro TV we wendete uteti we umeragira baratha haria kambi kwaririria ciegi uteti we uthiaga bunge la mwananchi ikaro hau niguo tuigue watho urauga atia na ni atia na atia kurathie na mbere gubati gukorwo gugikwo atia nikio turi na ndereti ino na thiini wa studio ndo akurunga ndereti iyo turi na wakiri eri turi na wakiri Bio wa Kamau oro ndu mwe na mawakiri Mushagi wa Gicugu kuma kuria kaunti ya Embu umuthe tukwaria nginya Kiembu guku na nigetha onake atuteithĩrĩrie muno makiria gukorwo tukirunga ndereti ino mawakiri aya ni mawakiri no ateti koguo ni makiuhĩgĩrĩire muno ndereti ino na to uguo tu thiini wa studio turi na ageni aria turi nao matugeneire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini muriega uria mumire ni kwega asante sana karibuni sana thiini wa studio cia Inoro ni ngatho mwirori wa Inoro TV riu njitikiria na gitio kinene twambiririe ndereti ino mawakiri tu karibuni thiini wa studio wakiri Bio wa Kamau ndera twambiririe nawe na wambe ugeithie mwirori wa Inoro TV na karibu sana thiini wa Inoro TV na tabarira-ini ya menya kihoto giaku ucoke utwire ni kuri watho uramataga ciama cia kiuteti kana ni mundu ukira rucini aigua ni kwenda kwandikithia kiama giake kiretwo Kihara Mwangi Heavenly Goers in Kenya gathie gandikithia no horo cio gathie na mbere karibu ndakugeithia muno mwirori wa Inoro TV
na aria twina studio mwamukire ngeithi ciakwa ni nguga ni ati kuri kihoto na ni kuri watho wa kindu gitagwo ciama cia uteti na ni hari watho uria mundu arumagirira ugithie kwandikithia kiama kia uteti bururi-ini wa Kenya na ciama cia uteti nicio cirungura watho ucio na ni kuringanaga na kuria wagirirwo guthie ucaririe members moke maingire na mukihane mawoni manyu mwandike katiba yanyu muthie mwandikithie kiama na kiama kiu kia uteti no mukahaka giko kirahutia andu othe a Kenya ati gutire mundu urathutukanio ni undu wa kabira yake kana rangi wake mundu wothe no aingire kiama kiu kuringana ni ati ni aretikania na gatiba iria kiama kiu kirarumirira iyo gatiba no muhaka register na kuria ciama cia uteti itwara gatiba. Okay, nĩ ngatho wakiri Muchangi wa Gicugu na we nĩ njũĩ ũhoro wothe tio nawe nĩ ũkoragwo ũrĩ ho kũringana ũrĩa kũrathiĩ nĩ andũ maikare thĩ maiguane ũũ nĩguo tũngĩenda gũthiĩ na mbere mathiĩ harĩa KICC marũgame mbere ya andũ matuonie nĩ mekiranĩra ngirimiti kana MOU ya gũtwarithia na mbere maũndũ mao kana nĩ harĩ watho ũrĩa nao mabatie makorwo makirumirira watho uria ni ndita Mukenya kiumbe ingirugama uguo njuge haha ni mwathire mugaru na watho ni mbuge atiriri mundu ma ciama makora magavanite ni watho witwa Political Parties Act nogo turona ndeto ya Ruto na Raila magika tuna vonu voto raririria na kaba turite whatever evo ni kuga kila mareka ni an illegality tono kimara form the coalition na te political party na ndo maria karante makauga marie magaform kindu gitagwo handshake which is kila giti watho wetu wonde Kenya ndokoro kumanya guta handshake na ndamenya kenta broad based government ruki watho kila maria kaithariri nuko marauraga itha opposition na makauraga opposition cia thirikari tondu akoro thirikari kuna lot of confusion role ya thirikari na role of opposition tunaona mararuta wira kindu kimwe. Yes wakiri bio formation gaire gatiba gathondekagwo karorete muoroto wa ciama cia uteti wari uriku tondu ni kuri andu marugamaga iturwa ici cia guthurwo ta independent na magathurwo ta mundu turonete wa kuria county ya Meru governor ari horete guka wira Mwangaza na gwacoka gwatuika ndanyitanitwo na kiama giote ti gwacoka gukora mundu ucio ni eherio andu aria mathondekaga gatibaga morotete ki hindi ria maugaga ni nginya gukorwo kwina kiama kia uteti na gibatie gukorwo gikiruta wira na njira ino na muoroto wao ni nigetha tumenye ici iroka ikamerio ni thirikari kana ici iroka ikamerio thirikari iroka kiama-ini ikamerio ni kiama kingiri irokira hari kihoto kia Wanjiku gatiba itu ngenda gukwira kihara yanjitie na kifungo gia kuga hinya wothe wi thiini wa gatiba hinya wothe wa thirikari umanaga na muingi wa Kenya na oho noho gatiba yugite Kenya yagirwo korwo na ciama nyingi democracy ya multi-party koguo aria mathondekire katiba ni mamenyaga ati kwagirire gukorwo na ciama nyingi no katiba ndegiritie mundu kurugama ta mundu kiumbe arugame ta independent candidate na acagurwo na athia kone bunge kana ni senate no uria kuhana ni ati ciama cia uteti itigitio ni gatiba kunyitana njuge hati handu gatiba yugite andu mekiama tofauti ati matingicamania na manyitane na mathondeke thirikari tondu magirwo kunyitana angikorwo muoroto wao ni gwika maundu maria Mukenya arenda meku reka tuwe tuikiria hanini tugicokeria mwiroreri wa Inoro TV tuguthie na mbere na ndereti ino na ni ya bata muno hari we mwiroreri wa Inoro TV nigetha ukorwo gitaukwo niki kirathie na mbere andu aingi ni mareuria tondu niguo turerwo wakiri bio na wakiri Muchangi na ageni ara turi nao thiini wa studio wathikiriria na guku barabara uraigwa mundu erwo ehe uguo kurekeka niguo gatiba kaugite angi nao muteti ungi nake uria riu uroneka ndari thiini wa thirikari akaumira nake akauga aca
gutifatie gukorwo githii uguo andu aria mari thiini wa opposition matifatie gukorwo makioya committee iria cifatie gukorwo ciki oversight kana committee iria cifatie gukorwo cikiaririria thirikari tondu mafatie gukorwo na committee cia oversight thutha wa maundu maya mothe no urauga ma watho urauga atia na kihoto kia mukenya kurutirwo wira ni thirikari iria yacagurire kiriku rugathie kuraya ni turacoka thutha kahinda gatari haraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mapesa is not a good person. He is a criminal. And he can harm Maggie, Leah, onakana Kiama. Itio kire tuthii ukona mundu uria urakureheire thina uria ukuigite position iyo Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Dereva cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ukatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Negatho mwirori wa Inooro TV ntucoka thiini wa ikereka ria keri ya tafari ya menya kioto gia kumenya wa umuthe tukirora uhoro wigimainie na ciama cia kiuteti na mubango uria uragethie na mbere guku thiini wa bururi wa Kenya ihinda-ini riri ciama cia uteti gukorwo cikinyitanira opposition na thirikari na gukorwo cikirutithania wira handu hamwe. Wakiri Biodera turore uhoro wigimainie na standing orders iria cigikoragwo cie thiini utaririe mukara ya menya kioto gia kumenya ni iriku na cirauga atia ni turaigua tukirwo na guku ati mundu uri thiini wa opposition ndafatie gukorwo akioya gite gia chairman ura oversight thirikari intention ikoragwo citigeirwo andu aria neo ainge thiini wa bunge no riu ni toigua aria nini nao ni metekerio gukorwo makioya chairman aite icio nicio gukorwo cikiruta wira
uria marabati gukorwo makirutira muige kana ni maitho twaiywo nginya githurano-ini kiu kingi tondu no turagitaririo na tugataukwo ni uria irauga no tutiramenya watho ugite atia kana ucio ni uge wa mundu kana niguo watho urauga gwenda gukwira atiri thiini wa thirikari ni kuri aria maratongoria na aria maroka kubinga no gutiri watho ugite no muhaka mundu akorwo kamiti-ini ya kubingaga o uria urendwo gwikwo ni thirikari gutiri watho ugiritie ungiona uria thirikari ireka ni wega unyitane na thirikari iyo koguo gutiri hindi ya kwagirwo gukorwo na opposition ate o ya kubingaga anginya undu uria mwega ikabinga koguo riria thiini wa kamiti-ini andu mathie maiguithania tondu hena kihoto maiguithanie na ni marona uria urathie na mbere ni undu ungiteithia muingi ni manyitane maiguithanie ona mundu wi thirikari ndagiritio ni watho ukaria uria thirikari iraiga angikorwo ni ona ni uraina watho horo ucio kana ndurateithia muingi wa Kenya thiini wa standing orders ciothe iria ciehori ona ite icio cingigayanwo atia kindu kiria twagi gukorwo ari kindu gitagwo common good wega wa Mukenya wiha tuiguithanirie Mukenya yathii na mbere ona mundu wi thirikari no abinge angiona uria werwo ni thirikari ti undu mwega ona angikorwo we mutongoria o anu arege gutwara riboti ya thirikari angiona ti njega amicokie ringi kuria marathondeka riboti iyo mamithuthurie ringi nginya ingirane no aria muingi wa Kenya urenda mundu urerwo ni muregani ona imwe no uri ungi no kena nyitana na thirikari netikanie no uria yaiga kana apinge kurigana ati ni uhoro guteithia Mukenya koguo standing order ithondekagwo ati cia kugayukania andu twagi gukorwo tukimenya cia gukorwo ikinyitithania andu nigetha Kenya ikure na thirikari ikinenehio kana ikiongerwo ingiririe andu angi kinya kuma aria mararegana hatiri uru tondu twagirwo kurora haria Kenya tumite history itu uria nginya twana tukura na bara ni undu wa aria mahotana githurano magatuika ni omwe ite ciothe ni omwe ya thirikari yothe angena ni a Kenya makaiguaga ithuĩ twatigirwo nja twagĩgũkorwo tũgĩtherema hamwe ona aria mahotana ona aria mahotwo tukorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari nigetha mũraia wa Kenya ateithĩkĩre thirikari-inĩ ĩyo na ndakanaigue nĩ atigirwo nja tondũ nĩ thirikari ĩno yoire na rĩngĩ nĩ kabira ĩno na ĩno cianyitanire ikĩoya thirikari onake akaigua nĩ atigirwo nja kana nĩ ahinyĩrĩirio tondu otie ingĩ thĩinĩ wa kĩrũrĩrĩ kana matirĩ na hinya wa mbeca kana matirĩ na gĩthomo ta arĩa angĩ kana nĩ arangi fulani makorwo matigĩtwo nja wa thirikari koguo thirikari yagĩgũkorwo ĩ ĩmwe ĩkĩrora gũteithia mũingĩ ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩmwe mũrĩ inyuĩ erĩ mũtũteithie gũtaũkwo tondũ ithuĩ rĩu na ageni arĩa tũrĩ nao haha thĩinĩ wa stu na mwĩroreri wĩikarĩte mũciĩ na gĩkombe gĩake kĩa ndubia ũratũthikĩrĩria onake nĩ njũĩ no mũtukanĩre ta ithuĩ na nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ wakiri Mũcangi ũcokie tũcoke kwĩ wakiri Mbio tondũ nĩ atwĩra wega thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnyitana mbere ĩyo nĩ tũraiguaga handshake nĩ unconstitutional tukĩigua BBI ĩrĩa yendaga kũrehwo nĩ unconstitutional no rĩu nĩ gwatuĩka broad based nĩ constitutional na wakiri Mũcangi na arĩa angĩ maratwĩra na gũkũ nja magatwĩra nĩ unconstitutional no wakiri Mbio nĩ atwĩra nĩguo gũbatiĩ gũthiĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũria thirikari kũnyitana nĩ kũnyitana kũrĩkũ gũbatiĩ gũkorwo gwĩ constitutional na nĩ kũrĩkũ gũtabatiĩ gũkorwo kũrĩ unconstitutional kũringana tondũ andũ arĩa maugaga mbere ĩyo no marauga thaa ici na nĩo marĩ thirikari nĩgetha niĩ na Wanjikũ tũtara rĩtwa constitutional nĩ kuuga atĩa na unconstitutional nĩ kuuga atĩa tũtaũkĩrwo haha wakiri Mũcangi tiga mbuge atĩrĩrĩ ũhoro wa broad based government nĩ thirikari unrecognized na watho wetu nĩ formation ĩrauka itina support ya watho itina support ya katiba nĩ kĩmũndũ arauka akethondekera what is the meaning of broad based kwa twambĩrĩrie broad based government nĩ kuuga nĩ thirikari ya mũndũ wothe ĩratauga in the campaign ya mama mboga ya mtu wa boda boda that was the initial broad based government ĩrĩa ya AOK ya wa mũndũ wothe thirikari-rĩ utona a broad based government ya ODM
na Kenya Kwanza na part of Kenya Kwanza. I think kwa approachable broad based government atujuga atani kuleta thirikari na project vamwe ate madutira andu wera vamwe ni mulori memorandum yo. Some of the things mara discussed the corruption matina ini legal framework menayo ya kugaru nitogoka ta broad based government taruno ona governor Kawira Mwangaza na rutondo corruption waitito na rutondo corruption broad based government ya karo kana watho mwega kugatiriri ino corruption toro atia cost of living to reduce atia doka wigirira andu mwingi atuge PS no kumekera PS engi ongerere PS na rama hivyo na bado murauga gutiniambia yes wakiri bio niki constitutional hari kunyitana gwa thirikari na niki unconstitutional tondu aria mari ho tha ici thiini wa constitutional broad based twakirwo ni constitutional no matwirire handshake nawe ari thirikari ya mugano tocio kana niki giakire ngurani na hindi yo na riu kiatumite yo ikorwo ya unconstitutional neno ni constitutional thiini wa siasa bwana Kihara kegwire gutire formula na muteti ni aragio na rucio akario no kire ithu tugane atiriri thirikari o yothe guthondekwo yagirwe kurora mwana Kenya eguteitheka ate ni thirikari hindi ria watho witu witikiritie ciama cina mawoni ngurani katiba ngurani no inyitane ri na ithondeke thirikari ri nitakuga atire ona broad based government ri hati no wati weho tondu ni andu mena mawoni tabauti moke manyitane mateithie mu Kenya athie na raini imwe na ateithike broad based government ri kana thirikari intanete nega kuria nega kwehutete honge nyingi kana ciama nyingi ri wagiriru wayo ni umwe ni tuwinire ha kindu gitagwo uiguano agakorwo gutire mundu raigwa ni aratigwo na nja no endire gutigwo na nja koguo rumena na ngucanio cia ukabira na mbara cia kuga twatigirwo thirikari no igithondekwo icio ikehera na gutire kindu gikuragia bururi thayo thini wa bururi ko gutire na ngui na gutire na bara andu ni mathiaga hamwe ona gutima ta muno wi haria gite haria iguru tate ukorwo thayo bururi na mithiire ya na mbere ya uchumi kana economy ni rathie na mbere no tikuga ati andu manyitani guthia na mbere na kwagia na corruption aca o kiama tondu nikiri mawoni makio nikiri gatiba giakio nikiri moroto wakio kiagiriu ona kiamukirwo thirikari-ini githie na mbere na kuona uria kenda gwikira mu Kenya ni urekwo ni thirikari ukiraingirire tondu kiama gitina thario nituge ni ODM ndina thario katiba yo ndina cenjia ona ingira thirikari-ini ethie ku thirikari-ini ekere mwananchi wa kawaida kana mwananchi uria ungi uria yenda gwika ni thirikari-ini na kugaya makiria resources tondu andu manyitana ni magio gukome thiini wa thirikari makaiga ni tugairwo ona ithui toria kuragayo kuria kungi kungia kugayo uria kuragayo kuria kungi no tume thirikari-ini no ndugiritio kuma ungienda kuma koguo niki gikurorwo ni gatiba ga bururi kana ni gatiba ga kiama tondu korwo kiama giki no gukorwo ni kianyitanite na thina witu ta Kenya ukoragwo tutiramenya niki kiandikitwo thiini wa gatiba gaka ga kiama na niki muteti arauga kuma meciria-ini make tondu ri twakiguire gukirwo thirikari-ini no itu tukuoya ndigakorwo ina kanya ga kindu ta handshake riu ici ciari ciugo cia mundu kana ciari gatiba-ini na nikio turabatara mawakiri gututariria watho urauga atia tugicokereria turore standing orders ici nacio twiragwo maretwa maneano mano gukorwo wi committee ni uri utongoretie minority kana aria nini thiini wa bunge no uri utongoretie aria ingi thiini wa bunge hakinya ni gucagurana na nigetha andu akuria kiharwo nao makorwo magitaukwo gitekirari kiao giki kia budget kana gitirari kiao ni kia mundu o wothe kuma o mwena uria angikorwo ikirie kura ciake kuma na kou na nigetha mu Kenya akorwo akimenya kihoto giakwa ndiri ta Wanjiku ni uriku haria andu maraigua gitekirari kiao
no na gĩa tunyũkĩra batie gĩco kũrũkĩrio hau gĩthiĩ kangĩma kana kũrĩa kũngĩ tũikĩrie tũgĩcokeria tũrekererie ndereti ĩno Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kũgamba nyitanagĩra na Jeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi aini na kwaya cia thiomi itiganĩte nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV niĩ ndirĩ mũtumia waku atĩ waumire kwanyu ndandũ wakwa ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu Pam ndĩrenda nyũmba ĩyo niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ anupa makomete rumu-inĩ yaku vi nĩkĩ ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku ndiragirie kuga nupa mati ti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire vandari nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1 na ndagĩka 40 cia hwaĩ-inĩ matereba nĩ maikarage mũndũ agĩciragia ũcio ũngĩ atĩ ũcio ũngĩ onake barabara no nake agĩka ũndũ akamenyaga atĩ onake no aingĩre irima-inĩ rĩu magũrũ nĩmo ndagĩire na wathe kumana na mũtino wa bara ũrĩa ndagĩire 2021 wakuruhanirie matatu na roho Inooro TV twacokera thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ thiĩ na mbere na kũria gĩaku kũhĩtũkĩra 2288 kana tũkorwo gĩtũrĩrie kĩũria gĩaku kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku Inooro TV kana ona gwa Kĩhara wa Mwangi tuwe ciũria iria cigũkũ thĩinĩ wa studio tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte na kĩũria gĩaku mũrĩega inyuothe hamarĩtwa njĩtagwo Ng'ang'a wa Njũgũna kuma kũndũ gwĩtagwo Makomboki Mũrang'a kĩũria gĩakwa nĩ niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe no njũkĩre form kĩama gĩakwa political party what qualifications should I have na kĩama gĩbatiĩ gũkorwo na andũ aigana asanti haya kĩũria kĩngĩ hau thutha marĩtwa makwa njĩtagwo Susan kuma kũrĩa Juja Mũrera kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ minister angĩcagũrwo ũmũthĩ rĩ no gũkinya rũciũ ningĩ abutwo atahetwo any warning kana gũtarĩ mahĩtia ekĩte nĩ kũrĩ kĩhoto kĩa minister ũcio gũkinyĩra kĩhoto gĩake asanti harĩ kĩũria kĩngĩ nengerana kũrĩa mũico marĩtwa nĩ Kĩgwa Gĩcini kuma Mũrũka Kandara niĩ hakwa no nyende kũria wakiri kĩũria kĩgiĩ watho niĩ nyonaga kĩmbunge rĩ mangĩenda gũtua ũndũ thaa ici mĩena ĩyo yerĩ mũraiga ona mangĩnyitana no nĩ maigino wa katiba no mageka marĩa marenda na makahĩtũkia matuĩka ũndũ makahĩtũkia hau hihi nĩ kũrĩ agency ya kũhĩtũkia watho asanti haya nĩ kũrĩ agency ya kũhĩtũkia watho wakiri mũcangi no aigua ciũria icio ciothe no gĩcoki ũtwĩre kana nĩ harĩ ite iria cikoragwo ciĩ reserved ici nĩ cia thirikari ĩrĩa ĩrĩho wathani-inĩ na ici nacio nĩ cia opposition tondũ nĩ tũiguaga standing orders ici cigĩthomwo ũkerwo we ũtongoretie mwena wa arĩa nini tũhe marĩtwa ma andũ arĩa megũkorwo marĩ committee icio we nawe ũtongoretie mwena wa arĩa ingĩ tũhe marĩtwa ma arĩa megũkorwo marĩ thĩinĩ wa committee icio na kwĩna caucus ona nĩ moĩ nũ ũgatuĩka ciama na nĩgetha andũ a kũrĩa Kĩharũ maikare makĩmenya gĩtĩ gĩkĩ kĩa budget kĩrarĩ kĩa mwena wa thirikari kana hihi no kĩheo mũndũ oro wothe kũringana na ũrĩa maiguithanĩire
ava turi Kenya ithaa riri twi in a very confused state parliamentary tondu turegwire goti kiuga Azimio nio majority nio arengi arengi mari arengi the benefits ya majority they are supposed to be enjoying the way Kiharu kiukenekana kiwatho kiukenekana kithia mwena wa majority no itaino cionthe iti preserve cia eneo ya mundu fulani ni reserved cia members of parliament as long as nimwegusana mweta area yengi area nini mwemwezaga mukasagura committee members enyu iso committee ri iyo icio ingine gwa ya kiama mundu kimbe na thonde kiama gake kiama kambagirira mundu wambagirira ya idea yaku no kuna requirements ta gukora wina office at least natigire 30 counties that area ka 47 I'm not very sure na ngina ukore na members every county at least 1,000 members yes wono ngiuga wakiri bio atukirekereria he kiuria kiorio ni muthikiririo mwe kana ni kuri ihenya ria kuhutukia watho thiini wa bunge to nionaga abunge ni macamaria rimwe makanyitana makahutukia watho na ihenya na ugathie thuru na rege akona tamaruga gatiba ni ukoragwo njuge rimwe na ihenya ria kuhutukia watho kungikorwo kwi undu wenda gwikwo na ndungikwo gutai watho uria rugamirira undu ucio wenda kuhingio ni thirikari no kungikorwo kwina ihenya riu na watho hutuke na mukenya o wothe aigue watho ucio ndunarumirira katiba kana ni waregaga na katiba katiba yuto ni yugite watho o wothe ungeregana nayo watho ucio ni muthiru ni muharaganu ni watho mukuo no tondu ni ukorwo wandikitwo no kahutukio ri ungikate nigetha ukiuthike tondu ni ugikuite no uthii igoti-ini ria katiba ufaire cira twitaga petition na igoti ritu ria katiba ni riguthikagiria maundu megie katiba ni riguthikiria kihoto giaku riona katiba ni yareganite na watho ucio ri kana watho ucio ndurakuruhana wega na katiba ri kana wahutukirio utari mutaratara-ini wa katiba ri watho ucio igoti-ini ri urengaga na rikaurekia no kagwa no gathira na watho ukehera ngatho murori wa Inoro TV hau niho tugukorwo tugitirihira muthenya wa umuthi ndi undu nderetira tu mara tukiariria uhoro wa ciama cia uteti oro undu umwe na maundu maria maragethie na mbere guku bururi-ini niki kirarumira gatiba na niki gitararumira gatiba ona mawakiri itu no aiguo na mundu ari na murugamo wake riu tutiwe kana ni uteti kana ni gatiba no turakigeria gutauko kiwatho ni atia kurathie na mbere itikiria tutire hau tago kihara wa Mwangi aria tha Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Tũkũrĩwe nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Arahuko canjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩngĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Yothe mũrimũ ũrĩa ũragaga ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ mũrimũ wa kũharwo. Mũrimũ wa kũharwo ũgĩkorwo tu ũratongoria kũraga ciana ũkoraga nĩ pneumonia. Ĩno nyũmba icenjia maitithiraga. Mũndũ ũmwe atiga ũrĩa ũngĩ nake akoerera. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ nyonete wĩra. Ndĩukaĩ wagũrũkire. Rĩu ũracaria andũ othe Kenya ng'ima nginya international rĩu magũteithie kũcaria kĩu kĩirĩtu. Karĩ kĩ gĩathũkire mũtwe-inĩ waku. Ceceni ya Inoro TV. Mwohwo ndacagũraga njera. Guoka nĩ mogarũrũku ma njera no kũrĩa mũndũ arĩtwarwo. Onayo njera ndĩcagũraga mwohwo, yoyaga mũndũ wothe warehwo. Ta rĩu tarora mũndũ ũrĩa njera yoete, mũndũ ũtarĩ maitho. Ũyũ nĩ Wilson Mitwe, ndonaga kĩndũ kũrĩa arĩ kana arĩa mohetwo nake. Nilikuja nikashangaa pia mimi. Nilikuta hata watu hawana miguu wanaenda na wheelchair. Kwa hivyo ndio jela haichagui hata kidogo. Ukijipata katika ule upande mwingine wa sheria, basi sheria haitakutazama na njia kama hiyo. Uyu aranjira wathe wa maitho ni wa kuma eja wa njera. Disability nilipata huko nje kama sijakuja hapa kama ajali. Kwa hivyo nikikuja hapa nilikuwa niko vile niko. Hii sijapata hapa jela. Ona ena wathe wa maitho ja wa njera uyu ari mwalimu. Mimi nimekuwa ni mwalimu shule ya msingi. Nilikuwa ninaweza kufunza subject zote isipokuwa hisabati. Na nilikuwa na perform above average katika kazi. Na nisikuwa na malalamiko yoyote mpaka nikapatikana na jambo hili la kunileta hapa gerezani. Ona kuhanora uguo mwarimu utari na uhoti wa kuona ni ekunyitikana na ihetia ria uhoti wa aya gukorwo onanite kimwiri na arutwo. Hayaya
Niliitwa tu kwa ofisi siku moja, ofisi ya mwalimu mkuu, na akaniuliza maswali. Nikajibu maswali ambayo alikuwa anaashiria nimetenda tendo la ndoa na wasichana underage 4. Sikupatiwa majina yao wakati huo. Nilihitajika tu kusema ndio ama la. Na baada ya hapo wakati nikingoja, si ndio polisi walikuja wakanichukua. Kutoka hapo ni sini police cell, kutoka hapo sini kotini, na mwishowe niko hapa jela. Wonekana wina mahetia ma arutwo wohirwo miaka eigana mwalimu? Nilifungwa miaka iliyotamkwa na judge ni miaka 53, na ukiangalia wasichana ni 4, wote walinifunga miaka 15, isipokuwa mmoja ambaye iliteremka ikakuwa miaka 8, ndio ikakuja sasa 53 baada ya 60. Lakini jaji akatamka itaenda concurrent, itaenda concurrently. Well, inamaanisha nasukuma miaka 15. Kwa sasa nimesukuma 5. Arauga uyu ni undu wa murigithirie muno. Mimi sitaki kunyosha kidole hata kidogo. Sitajinyoshea, sitawanyoshea. Ukweli ni kwamba mimi maneno hayo niliyasikia mwanzo kabisa na head teacher akinisomea mashtaka. Unajua unafunza shule from class 8 up to class 4, you might ni ngumu wewe unajua huyu specifically. Nilikuwa na mtu tulikuwa tunafunza naye kama guide teacher, wakuniandikia ubaoni wasichana, kwa sababu walikuwa watoto wakati huo, miaka 13, 14. Kama kungekuwa na njia kwa sasa ya kuwauliza tena, labda wako watu wazima saizi, na kama tendo lilifanyika, wako na haki ya kuwa very bitter about it now that wako watu wazima kwa sababu sasa pia mimi nilikuwa mtu mzima, na kama nilifanya ilikuwa ni makosa sana. Lakini kama haikutendeka, labda Mungu anawaguza mioyo yao, wakasema at least wakashed some light about it, kwa sababu everybody najua anaponiangalia lazima ani judge tu. Maybe hata wewe mwenye unanisikiza hapo sasa lakini wale watu hawawezi ni judge katika hii mambo ni hao wasichana 4, kwa sababu hao wako na ukweli ambayo watu wengine wote katika dunia hawana. Giki ni githomo kinene kuri arimu, na muno arimu arume. Kwina namba nene ya arimu mohetwo njera magikuruhanio na ndogo cia kiwendo na arutwo ao. Hakuna mtu aweze kuja jela kwa ufupi. Kama ni mimi ambaye hata cell sikuwa nimewahi ingia, niko jela, na si jela tu, niko jela ya kamiti. Hakuna mtu hawezi ingia jela, either uwe uko hali gani ama uko hali gani. Sheria ikikupata utakuja tu. Kwa hivyo ni kuwatahadharisha tu wale wako kule nje, kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu, ni hili jambo la defilement. Watu wamejaa hapa, especially vijana. Around more than 80% ya watu wako jela saizi ni watu wa hayo mambo ya defilement. Arauga muturire wa jera ni muritu muno kuri wina wathe no tari wathe. Mwanzo maisha ya jela hata kwa yule ambaye anaona ni magumu. Hii nimesikia wakisema ni kama kaburi tu. Yani mambo mingi hapa ndani ni mlima.
starting kwa wale watu unajikuta katikati yao. Tumeanza kusema mimi ni mwalimu, na ukiingia hapa unakutana na watu ambao ni wajabu sana pia. So you unaweza imagine ni mtu uko umezungukwa na watu mamia, lakini you feel like you are alone. Kwa sababu sasa wale wanakuzunguka si watu umezoea kuwa na hawa. Maisha ya jela ni ngumu sana. Ati mtu yeyote amehukumiwa, especially wacha niingia pande ya mwalimu TSC, unakuwa dismissed from the payroll. So at the moment, of course, najua kazi ilipotea. Hali ya familia sijui wako vipi. Sina uhakika wa kuko vipi kule sasa. Mwanamume yoyote ambaye hata kuentertain tu your thoughts, wewe hujui kenye unacheza nayo, kwa sababu jela saizi hata afadhali kesi ya mada, kesi ya robbery ambazo zinaogopewa sana kuliko hii ya defilement, inafunga hata maisha. Na ikikushika ukishtakiwa kutoka hapo ni ngumu sana. Simfahamu mtu yote ambaye ameshtakiwa kwa defilement akaweza kujitoa, kwa sababu ikikataa ile ya kufanya tendo itakuja ile ya kushika, ama ikuja ile ya ulikuwa na nia. How do you prove mtu alikuwa na nia? In short, haikuachili. Don't even think about it. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any
any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Dial *860*288# to get Nĩ wega Ngai. nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona agĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Rita hakiri ciakwa cio thuthuria ciranjĩra atĩ nginyagia ndagĩka ĩno rĩu Natasha nĩ mũndũ ũrĩa wĩira rĩngĩ ahete Sandesh mĩkana tondũ agĩũka igoti-inĩ hatirĩ na ũndũ ona ũrĩkũ we akũmenyaga no ro rĩmwe we rĩu ithuĩ tũgĩkinya igoti-inĩ auma hau hakuhĩ na ithuĩ tũgũthianagia nake no tũkiuga nĩ kũingĩra thĩinĩ ndinamuona. Ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri cirorete kwihanda wega thaa 10 cia hwainĩ mathaa mega ma gũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mohoro ma matemo na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atarĩirie ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩararamia mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Kindiki augĩte kũrĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo makiamũkĩra kĩgĩna kĩa ayuthi na kwĩyonjorithia. Mĩario yake ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa ngwatanĩro ya andĩkani FKE kuga kuma mwaka wa 2023 andũ 47,000 nĩ morĩtwo nĩ mawĩra nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa wonjoria. Geshimu Joseph nĩ aratarĩria. Akiamũkĩra riboti ya honge citiganĩte cia thirikari ya ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ nĩ megũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2025 na 2027. Kũringana na riboti ĩno, gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2024, thirikari nĩ ĩhotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra 400,000 hamwe na arutani makĩria ma 70,000. If you have 1 million young people entering the labor market,
and you're absorbing half of them or less, the accumulation over years is what is giving us the numbers of the youth bulge of the number of young people without jobs and income opportunities. Mũbango-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi, mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 200,000 nĩo monete mĩeke ya mawĩra. Our program for bottom-up economic transformation on jobs together with income opportunities, because it's many people, what they are looking for is income. It's not a job. And I think it's the traditional way of saying how many jobs we have created. Thirikari rĩu nĩ yugĩte mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ meyongereire kumana na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nenda-inĩ, oro ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri wa Kenya na mabũrũri mangĩ gwethera a Kenya wĩra. Also making strides in the digital jobs program, but we've noted in this meeting the potential is much bigger. We just need to get the infrastructure in place in terms of ICT hubs and also not just tidying up that space. In terms of the Kazi Mtandaoni program. Mĩario ĩno yake ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa ngwatanĩro ya andĩkani FKU kuuga atĩ kuma mwaka wa 2023 andũ 47,000 nĩ morĩtwo nĩ mawĩra nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa wonjoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Igoti nene nĩ rĩathanĩte marĩtwa ma andũ 7 arĩa merĩgĩte kwamũrwo gũtuĩka makomishona a komishoni ya IEBC matikabe gũcabithio na matikehĩtithio. Ona kũrĩ o ũguo, mũcirithania wa igoti rĩu Lawrence Mugambi nĩ etĩkĩrĩtie mbunge ĩthiĩ na mbere na gũthũrima wagĩrĩru wa acio othe mamũrĩtwo hamwe nao mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa wendekithĩtio Erastus Ethekon. Mugambi atũmĩire mũcirithania mũnene Martha Koome cira ũcio nĩguo ombe ndundu ya acirithania ya gũthikĩrĩria cira ũcio ta ũrĩa rĩrarĩ ihoya. Anything that is done outside the Constitution and the law warrants the intervention of the court at whatever level of the process. And this court, as the authority, that pending the hearing and termination of this petition, a conservative order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edum Ethekon, Anne Jering Deritu, Moses Altara Mkwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odiabo Oduol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empowerment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Course shall be in the course. Munene wa watho Dorcas Oduor augĩte nĩwe ũrĩ na mũhũri wa thirikari o ta ũrĩa watho ugĩte. Oduor arĩtie ũũ thutha wa riboti kwĩrĩkana atĩ mũhũri ũyũ rĩu ũrĩ moko-inĩ ma president. There have been recent reports in the media that give the impression that the custody of the public seal has been unlawfully transferred from the custody of the Attorney General. So this is my position, and I hope that once I give it, nobody should ask me another question. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. And I am sure that we have had no problem with the issue of the public seal, apart from what is in the papers. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution,
and the whole executive serves under the president as well, and we share responsibility. Thank you. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njukene okireirwo ni gikundi kimwe kia ma MCA ni undu wa kiria marauga ni gutiganiria wodi ciao citare mubango-ini wa kugairwo kigina kia mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 hari bajeti iria yendekithitio ya ciringi milioni 256 marauga gutire mbeca cigairwo wodi ya Nkodi gicigo gia Tharaka na Mithero gicigo kia Mara. MCAs riu ni maugite ni megwitia cikaro cia bunge gutetia itua riri angikorwo gavana gutire na uigananu kurehe budgetini bajeti mara moja na hata kama ako na nguvu sana, hata akitusinda ajue ametusinda, tukijua ametunyima haki yetu na hatutanyamaza. Mimi nimeshangaa sana. Mheshimiwa wetu amekuja ametusomea ratiba na sasa bajeti ile amesoma, sisi tumekuta wananchi wa Mithero tumepewa nothing. Sasa sisi tukipewa sufuri, sisi tunauliza sisi ni wananchi wa Tharaka Nithi ama sisi ni wananchi wa wapi? Wewe Njoke, bila ulidanganya sisi atutatuwekea maji tu, wakati tulikuwa tunakuchagua iwe inalia Njoke. Tumekuja kujua hiyo Njoke yako ni ya kutumaliza. Sasa ile tunataka leo sisi, kama utakaa na MCA wetu sini, ukae na MCA wetu sini, muongee na yeye, musikizane, ndugu yetu atuko pamoja na wewe. Ngwataniro ya athikabu a kanitha wa Catholic bururi-ini niyo KCCB ni uretie uthuthuria wa kinyi wikwo gutaukwo kiria kiracungiriirie ikuo cia abatiri eri aria niyo Father James Maina wa Diocese ya Nyahururu na murunawe wa Diocese ya Eldoret Father Alois Bet. Ngwataniro ino ni kumithitie njuragano ici ikiuga ni wira wa ati bururi ni ukinyite handu ha kwagira muoyo wa mundu kiene na kuroneka ta kuri na njama cia kunyamaria na kuraga atongoria a dini. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Kuhetukira ndumiriri iria irutitwo ni ngwataniro ya athikabu a kanitha wa Catholic KCCB, ikuo cia kiriga cia abatiri eri irumaniriire cimatigite na kieha na ruo na kiuria gia kiria kiracungiriirie eri aya kuragwo. Ngwataniro eno ni kumithitie ciiko cia uhaguku wa ugitiri uria uragiritanio na ikuo ici. Ngwataniro eno riu ikienda uthuthuria bara nginyo wikwo gutuiria kiria giacungiriirie njuragano ici kuria kurekwirwo Reverend Father James Maina akuire kumana na kunyamario anyititwo migwate na agekwirwo ni ahetwo thumu. Kuria nake Reverend Father Alois Bet wa Diocese ya Eldoret arekwirwo akwiriire moko-ini ma aici a mahiu, undu uria utigite athikabu aya na kieha magicurania rucio na ugitiri wa aruna ao aria maratungata kundu kuria gwi thiini. Ngwataniro eno ni uritie muingi uthie na mbere na kuhoera family na aria abatiri a maratungataga, orire yugite ni yetereire riboti nginyaniru kuma kuri honge cia ugitiri. Riboti iraheana uhoro wothe wigie ikuo cia atungatiri aya eri. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Riri thirikari ya kaunti ya Murang'a inyitithitie thinga mehaririria ma kigomano kia aigithia kiria gikahanika kuma tariki 13 nginyagia 14 mweri tuthiete wa gatandatu. Riu gavana wa kaunti yo Irungu Kang'ata ni anyitite ugeni barothi wa Ngeretha bururi-ini niwe Nell Wigan kaunti-ini yo na tauria Joseph Wachira arateariria macerete mugunda-ini wa gwakwo iganda mwena wa Makenji o hamwe na kiara-ini kinene gia gute giko gia gikono kiria kirigirirwo gukoyaga giko kuma kaunti-ini ithano guku bururi-ini. Icera ria barothi wa Ngeretha niwe Nell Wigan rianjitie mugunda-ini wa eka 500 mwena wa Makenji uria thirikari ya kaunti ya Murang'a ineanite niguo kuhuthika na waki wa iganda.
So let me be quick because I want to... Gavana Kang'ata akiuga warĩri wa mĩtaratara yothe ya kĩganda kĩnene gĩa kwendia indo nja ya bũrũri kana EPZ ĩka-inĩ icio 500 ũtigĩtie hanyeni na marigũ. Project ĩkinyĩte 70% na nĩ marateo nĩ makumĩrĩkia Ngai angĩteithia mĩeri 3 kuma ũmũthĩ nĩgetha iganda cenje gũka hau EPZ harĩa twahenire mũgũnda ĩka 500 arĩa moĩ Kitengela nĩ moĩ ĩtongetio nĩ EPZ. Nacio ĩka icio ingĩ 800 harĩ ĩka 1,300 iria cianeirwo kaunti nĩcio itũmĩte mete kĩgomano kĩnene mweri ũkĩte tarĩki 13 nginya tarĩki 14 mwena wa Thika Greens gũkũ Murang'a kũgucĩrĩria igithia kuma mabũrũri-inĩ ngũrani nĩguo kwambĩka iganda mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa waneanirwo nĩ kambuni ya kĩmabũrũri ya ũkũria wa mananathi mwena ũcio wa Makenji. Nigetha twĩre andũ ũhoro wa investment opportunity iria ciĩkuo na ambassador nĩ agũkĩte kuona nĩ iria angĩhota kũmobilize kambuni cia kuma mabũrũri wa Ngeretha nigetha onao maconsider gũka twake iganda andũ a area ĩno itũ mone mbeca. Mũthabara ũcio ningĩ ũgĩthiĩ nginya tabarĩra-inĩ ya gũte gĩko ya Gĩkono landfill ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũnengerwo gwĩ thirikari ya kaunti thutha wa gwakwo nĩ thirikari nene. Meciria maitũ nĩ andũ magĩũka meke manufacturing kana recycling ya indo iria cia citeagwo nĩ opportunity kwa inene mũno na andũ acio mangĩũka hana tumaye mĩeke ĩyo nigetha nao mateithĩke. Barothi Neil Wigan akiuga bũrũri wa Ngeretha nĩ weharĩirie gũtirithania na Kenya na makĩria Murang'a ũkũria-inĩ wa iganda. So now I can say, having seen it for myself to British companies, that we see opportunities here in agriculture, in agro-processing and in manufacturing. And we hope that those investments can create good jobs for people in Murang'a and can create demand for farmers and for businesses that are here to help the prosperity. And I can say I've been very impressed by the commitment of the governor. Mamwe ma marĩa maraiga Murang'a mweke-inĩ mwega wa ũkũria wa iganda nĩ gũkorwo na mĩgũnda ya wako, gũkuhĩrĩria kaunti cia Kiambu na Nairobi, kũgacĩra kĩũrĩmi, gũkorwo na aigithia aingĩ gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makenji mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegio Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ona nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya no na ciehanda thaa 1 na thaa 3 thiĩ na mbere na gũikara mitambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihi.